Arutwo kuma thukuru cia kothi cia moko makiria ma 60 nio magukorwo makigunika na mutaratara uyu kuona ni mekuhota guthondeka indo ire na thoko ya hau. Njae Mwangi niwe Murugamiriri wa thukuru cia kothi cia moko kaunti-ini ya Murang'a niaugite mbeu njithi aria makoretwo magithomera cukuru-ini ici riu mena thoko ya indo iria makoretwo magithondeka. These windows, frames, the doors and the gates have been made here by the same students that we train. To make this course go far beyond, we are trying to partner with our neighboring primary schools. Mwena-ini wake murutani munene thukuru-ini wa kothi cia moko wa gaitega maitha Njeri augite unyitaniri uyu ni ugukorwo uri wa kiguni kuri andu othe kuona ugi wa kothi cia moko ndubataraga mundu gwetha wira mawabici-ini. The project will motivate the students because they don't have to go for attachments outside. And they will just be doing the attachment in the institution. Mbeu njithi ni uritio ihimbirie kothi ici ari njira imwe ya gwithondekera mawira. Handu-ini ha Kameme TV, Ketua Wangui wa Ndirangu.